haha hekarũ-inĩ ya Hare Krishna nĩgetha tukimenye maingi megie witikio wao. Tuthie. Hare Krishna. I'm fine. It's a pleasure to meet Kihumo kia ndini ya Hare Krishna ni bũrũri wa India. Na mwambĩrĩria wa ndini ĩno nĩ mũhĩndĩ ũrĩa wetagwo Bhaktivedanta Swami Prabhupada mwaka-inĩ wa 1966. Na kũringana na ũndũire wao, matũraga mainamagĩrĩra mũcongo wa mwambĩrĩria ũyũ ũrĩa ũkoragwo hekarũ-inĩ thĩinĩ. No hihi arumiriri a ndini ĩno mehumbaga atĩa? Itambaya iria mehumbaga cia rangi mwerũ ikoragwo ikionania ũtheru na wĩnyihia wao me hekarũ ta ũrĩa Conte Pidas aratarĩria. It represents cleanliness. If you're wearing red or black, someone cannot see whether you are clean or not. But if you wear white, someone will see, well, even you will see whether the clothing is clean or dirty. So why we wear like sheets is because we want to be simple. Ningĩ makoragwo na mĩcoro ya mĩraini ĩrĩ ya ngoikoni thithĩ-inĩ ciao arĩ ta rũri kuonania atĩ mĩĩrĩ yao nĩ hekarũ ya Ngai wao Hare Krishna. This mark represents Krishna or God. The two lines represent God, and also this one represents a saintly lady or goddess. So this particular mark down here, so it's all to purify the body. Tugithie na mbere arumiriri aya magatũtarĩria kũrĩ kamondo kanini makuaga. Nako gaka nĩ gagũkuĩra rũthario. We call it a rosary. It's like in Catholic they have a rosary. In the Muslim also they have a rosary. It's made of 108 beads. So this is where you chant with. Chanting means reciting the names of God, the holy names, and you recite going around. Oho, nimekĩraga mũgathĩ wa mwanya ũrĩa metĩkĩtie nĩ mateithagĩrĩria na mbara ciao cia kĩroho me muoyo na rĩrĩa marĩkia gũkua. It is made of beads from a holy tree, so it's to protect us from, like let's say unwanted distractions like bad spirits, and also because the cycle of the human body goes clockwise. So when you wear this, changes and becomes anti-clockwise. So no other like superior spirits can interfere with your life cycle. Ningĩ magatarĩria gĩtũmi gĩa gũtiga gĩcunjĩ kĩa njuĩrĩ igoti-inĩ gĩtarĩ kĩenje. It's like if someone is saving you from an ocean, they need to hold something. So when we're drowning in this ocean, literally God has to hold that particular end of the hair to lift us from this ocean of material existence. Na tukĩrĩkĩrĩria magatumbũrĩra atĩ tuna respect yani kwa ng'ombe, si ati tunaabudu ng'ombe, kwa sababu hakuna mnyama akunywangi maziwa ya ng'ombe. So tunaweza sema ng'ombe ni kama mama wetu wa pili, kwa sababu hakuna mtu mwingine tunakunywa maziwa yake. Mwĩhoko witũ atĩ nĩ wathoma maingĩ megie wĩtĩkio wa Hare Krishna. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangari.